akiuga ati uyu ni mweke mwega wa muikario wothe wa county 11 na iria ni cia bururi wa Gema na uria uraigua ni ahinyiriirio muno ni utongoria na matua ma thirikari ino akeyumiria gutengemania kayo gake. Matongoretio ni mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua, atongoria ya ningi a mwaho wa ngwataniro ya Azimio na atongoria angi ni maugite ati gutire mundu kiumbe unyitetwo geni no ni mundu wothe ungienda gwikinyia kou agathie. Ikereka rĩa gatatũ rĩa kĩgomano kĩa Limuru rĩrageria kũmbĩrwo kĩuga kĩa ũndũ ũngĩumbũka na matua mangĩcenjia mwerekera wa marũngo matiganĩte ma mũikarĩre wa kaunti 11 cia bũrũri wa Gema na thengia ya mĩrũgamo ngũrani ĩrĩa ĩtuthũrĩtwo nĩ mũbango ũyũ. Atabania manyitĩrĩire atĩ gaka nĩ kanya kangĩ ga kururia thamiri ya bũrũri wa Gema. Rĩu we ũngĩgĩkorwo gakona karĩ ũrĩ hihi nĩ ũmenyerete mĩcemanio ya gĩsiasa ĩrĩa mwĩtagwo na mbia uyu tiguo na ndukage na mwihoko ucio tondu hatire na nikio ngiturora haha ri turi ciama ciothe cia bururi ni agenda nene kuri ciama ni agenda ya ciana citu na ciana cia ciana ciacio uria cigaikara he mundu ugiririo guka ithe turigo na gacu genda guka ni welcome ona Uhuru agenda guka ri akiri wa ruriri akiri wa kirima ndoke ona angi makiri ku mbere ona aheshimu ala twari nao mbere tu MP ri tu bunge ri ona matiuke akiri ruriro ruretwo mundu wothe muhatirira mundu wothe wira gathina. Kĩgomano kĩa mbere kĩa Limuru gĩatabanirio nĩ Njenga Karume ũnyitanĩri-inĩ na atongoria a ikĩro itiganĩte na nĩkĩo kĩahĩtũkirie atĩ bũrũri wa Gema ũrĩaragie na rwario rũmwe makĩria ndereti-inĩ cia ũteti. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ ũrĩa warĩ mũnini wa Prime Minister na Minister wa kĩgĩna Uhuru Kenyatta nĩho akindĩrirwo ta mũtongoria wa Gema na akĩheo irathimo cia mbere kĩng'ang'a-inĩ cia kũhũranĩra gĩturwa gĩa president thutha wa Mwai Kibaki. Mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na ũrĩa warĩ speaker wa Kiambu Stephen Idisho augĩte atĩ President William Ruto agunĩkire na njĩra nene mwaka-inĩ wa 2022 nĩ matua ma igomano cia Limuru makĩria harĩ ũiguithanio wa itua rĩmwe rĩa ũteti bũrũri-inĩ wothe wa Gema. Ikereka rĩa gatatũ atabania maugĩte atĩ rĩgakorwo na ũhoti wa makereka macio mangĩ ma gũcenjia rũthiomi na mwerekera wa ũteti gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Tutikwenda rĩrĩa tũgakorwo tũgĩcemania ta rũrĩrĩ tũgacemania twĩ manuthu tondu kaundu gothe kangĩgania andũ aitũ no nginya tũgethe rita rĩrĩ. We would want to ensure that andũ aitũ othe twĩ united na tũrathiĩ thabarĩ ĩno twĩ hamwe tutagutiga ona umwe ona na thutha. Maita maingĩ twaragia ũhoro wa kĩrĩma rĩrĩa tũrenda gũgocira ũhoro wa ũtongoria no ngwĩciria twenda ũtongoria mwega nĩ twambe tuone ũrĩa andũ megũteithĩka nĩgetha onao mahote gwĩciria wega ũhoro wa ũtongoria no ti ũtongoria arabu twanjĩrĩrie gũcirĩrĩra maũndũ. Koguo ũiguano kana gũka hamwe nĩ hega no nĩ hekwenda hakorwo na mũtaratara mwega wa kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ marahutia andũ a kĩrĩma. Rita rĩrĩ atabania maroiga atĩ marenda kwarĩrĩria ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge, kũmbũ gwa commission ya ithurano na mĩhaka, ũgai wa ũtonga wa mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ, kũnyihia magoti na ũrũmwe wa bũrũri wa Gema makĩria gũthondeka kĩama kĩmwe gĩa ũteti. I am the senior Muslim leader in this region. Unaona mambo mashauri na makwaja mali cha kwaja mambo wako. Tarumu wa jamaa wao bishofu. You must take it somewhere. You know? Hado wako kwa uweleke na ngaire angali muki matuke. My doors are open. Then to my sister Mana, come. There's my brother Kioni, come. Akoko maudu pio mali jone no mara matiraji wegari. Nini kiriko? You know I mean well for this region. Tigetikire ona hanini kugĩa na division. Kaundu kau karatuĩka atĩ ndĩndĩ no akorwo makĩgucania na deputy president ndigwĩciria nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kaundu ta kau ona meciria ta macio ona hanini. Na najua kuna wenye wamekuwa wakikusanya watu wakiwaambia kuna Limuru 3 ati kwenda kuongea mambo ya jamii. Jamii ambayo tutaongelelea ni jamii ya Kenya. And for avoidance of doubt, Your Excellency, if there's anybody in this country who still has a doubt
as to whether the people of Kenya have put ethnic politics behind us. They should just look at the elections of 2022 and they will know that the elections of 2022 were the first and final referendum on ethnic and personality cult politics in our country. Atabania a kĩgomano gĩkĩ maraina rwĩmbo rwa ũrũmwe makiuga atĩ mĩrango nĩ mĩhingũrĩre mũndũ o wothe ũrenda gũkanyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ kana ũraigua nĩ ahinyĩrĩirio nĩ ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza gũtekũmakania mwaho wake wa ũteti. Munini wa President Rigathi Gachagua akoretwo akiuga atĩ mĩcemanio ya gũtindĩka matanya ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ndĩagĩrĩire gũtabanio kĩng'ang'a-inĩ no na angĩkorwo nĩ atambũrũkĩirie Martha Karua na arunake guoko kwa ũrata thabarĩ-inĩ ya gũthiminda ũrũmwe wa kĩrĩma macokio mao nĩ maya. Anybody wishing to invite me invites me directly, not in the marketplace, especially if it's a person to person talk. I have not received any invitation, and I repeat, I don't take a marketplace invitation. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura nĩ riboti ĩrĩa ĩratũtwara ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti tũhwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũkwĩrĩte twĩna mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua wĩ thĩinĩ wa studio. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Na ngwĩhoka nĩ watinda wega. Nĩ ndatinda wega. Yes. Na nĩ wega mũno. Nĩ kũkĩnjĩta gũkũ. Tũkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Limuru 3 nĩ yũkĩte tarĩki 17 mweri ũyũ. Kwĩna ciũria nyingĩ o toguo ona riboti ĩyo ya Waweru. Nĩ amabatiĩ gũka, nĩ amwĩtĩte na hihi nĩ amagakorwo thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Nĩ atongoria arĩa moimĩte kĩrĩma kana andũ a kĩrĩma harĩa hothe marĩ ona ũngĩkorwo menja ya kĩrĩma. No nĩ andũ a kĩrĩma na moke twarĩrĩrie mathĩna maitũ. Tũcarie kĩbonia na twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na ngwĩciria matangazo-inĩ maku no wagweta maũndũ mamwe. Ta rĩu kwĩna itanya rĩa tume ya kũgaya mĩbaka ya constituencies gũka. Nĩ ũramenya atĩ kĩrĩma nĩ gĩkoragwo gĩkĩbatĩrĩrie mũno. Constituencies cia kĩrĩma ikoragwo na kumagia andũ voters 80,000 nginya 100 rĩa kĩndũ. O rĩrĩa kũrĩa kũngĩ andũ marathura mũmbunge na kura ta 20,000. Tũkauga mũgambo witũ nĩ ũrabinyĩrĩrua. Tũkwenda iturwa cia mbunge igawe na wingi wa andũ. Na korwa nĩ maeneo kana kũrĩa gũtena development thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũramacaĩra no tũkuga katiba ĩna njĩra ya kũreta development na kũreta waragania nĩguo makorwo na development kana infrastructure ibana ya kũrĩa kũngĩ. Na njĩra ĩyo nĩ njĩra ya equalization fund kana mbeca cia kũiganania ũthii wa na mbere. Mongagĩrwo mbeca icio no mbeca cia constituency na cia counties igawe na wingi wa andũ. Waga gũtũgaĩra na wingi wa andũ ũragiria mwana wĩ kĩrĩma kuona dawa rĩrĩa athiĩ thibitarĩ. Ũragiria mwana wa kĩrĩma kuona basarĩ ya kũmũigana. Ũragiria ũthii wa na mbere kĩrĩma nĩ ũrabinyĩrĩria mũikari wa kĩrĩma. Ĩyo nĩ agenda ĩmwe. Agenda ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũrĩmi. Tũrona tũbatĩrĩrue mũno indo iria ikoragwo kĩrĩma nĩ iretua igoti rĩnene mũno. Nĩ iretio nĩ tũkoretwo tũkĩrĩba igoti rĩa majani rĩa kaũa. Rĩu nĩ tũretua rĩa makandamia na nĩ tũretua rĩa avocado. Tũrona akũria a mĩraa magĩeterwo kũrĩa airport mĩraa yawete na beica ndege makĩrwo marute ndore 5 o be kiro ya mĩraa. Mbeca itena rithiti morĩrĩria makerwo rĩmwe na rĩmwe atĩ nĩ thirikari ya Somalia ĩretia. Ndeto itena ũkinyanĩru tondũ thirikari ya Somalia ĩtĩngĩtĩria mbeca Kenya. No maracoka makerwo na mũbebo mbeca icu irorua nĩ atongoria o gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũrĩigua tũrĩ abinyĩrĩria.
reke andu akirima macemanie okay tumenye ni ndu irari irengi na tumenye uria tuguceria Kibonia na kiuria kingi mheshimiwa ni ati uhoro wa gwegie gema ni tukiwekaine na wingi wa kura na maundu mangi matiganite na kaingi ona macagura na thaa ici ungiigua riboti iria turamukira kuma matura-ini arimi ni marakaya ni motogu wa gweta ahoria biacara ni marakaya uhoro wigi cost of living ni githiete iguru garama ya muturire na njira nene kigomano giki ona Wanjiku ni areyuria ni mubangite gukorwo na mutongoria uria mugukiuga niwe mugukorwo mukiuma thutha giki kigomano tigia guceria mutongoria okay na andu makurane kigomano giki kia Limuru 3 yes na iringi ikoretwe bo Limuru 2 yari bakuve ni ithurano cia 2013 ithurano iria igoka ni cia 2027 na ikuraya koguo turuga atiriri riri te binda ria kuorota mundu riri ni binda ria kumenya maundu meitu mathina meitu na kwetha Kibonia na kwetha urumwe gutucokaniriria na nigu tubote kuthina mbere na kuthugunda maundu meitu na kwiyuria kura citu ciagaga gututeithia niki tondu taru ni turona yes twina andu aria me iturwe-ini twina aria angi menja no tutirona ta kwina ngurani ona emwe tutirona mateta meitu ta marakinyanira turenda kwiyuria ciuria icio reke aria magoka mearie na reke twethe Kibonia twi bamwe na twethe ngwataniro itu na twearie tuge mwerekera witu ni uriku nitiroria atiriri kirima tondu twina ciama makiria ya 30 kuthina neguru ni wega tuthiage ithurano ni twi ciama nyingi uguo kithe tutirezi kura citu itire ukaga igakuo ni mundu okite na kiama tondu ithui ni twegayania muno no twethe kiama kia kibane teburi ria ciama ici ciothe no twethe umbrella party maundu acio mothe ni makariririo thiini wa Limuru kiuria kingi na Kenya no mende kumenya Deputy President Rigathi wa Gachagua ni turaiguire muthenya wa ira akimuria ona mugibangaga no ende muno gukorwo gatagati na mieri-ini yo hihi ni mumukinyirite nao a Kenya ta mutugo wa gema ni makiuya ati Deputy President niwe kingpin wa Mount Kenya ona Kenya afati gukorwo hau nigetha mugithie na uge omwe hihi ndiwe mubangite ati hau ndiwe ni a Kenya ari kumoyo guo wa njira no ukorirwo ni ndeto iria muraria guko studio no njugi atiriri andu a Mount Kenya matire maragweta undu to cio ngeigua okay na niki andu mena panic ati giikaro kiu no kinemu mutongoria kugo kwina atongoria ingi mena panic no gutina itanyo na rimwe ria kunemu na njuge gutina special invitation invitation ni kuri muingi na makiria kuri atongoria tondu uti mucemanio wa muingi tori ongita na mucemanio thiini wa stadium ni mucemanio wa andu aria megukorwo meyandikithitie tondu venue ingiyura ndui no iremwo ni gukua andu aria meguka no ti mucemanio wa ngungo mundu wothe ungienda guka ni ekuricha out kuri aria maratavania mucemanio na riu hatugikinya hau na no agika wega ni werethera andu othe ni manyititwo geni ndaigua thiini wa report wauga gutire mundu ukuhurire thimu ya ni undu wa kigomano giki undu ungi wagema kura ici ciothe cia Mount Kenya kahinda gaka ni kahinda karia kagirire gwitana kigomano giki gutika binda gatagirire ga gwita kigomano na giki tikio kia mbere ni ndirona andu aria angi andu a coast manacemania magietha wagiriru wa coast Mulembe nation ni semanagia ikietha wagiriru wa Mulembe the Luo nation ni semanagia ona Kalenjin nation ni semanagia niki gituma kugie no rugari na maundu maingi guku Kenya o riria kwagwetwa ati andu akirima ni maracemania kai hihi kwina mundu utucemete utarenda andu akirima magikara bamo marie kai kwi mundu urenda gutura atugayanitie andu akirima ta wirorerei muone kana ni gukunyanirwo turakunyanirwo tungirwa ate tutigacemanie na turacemania rungu rwa watho twaririe maundu maitu twi rungu rwa watho
ithuĩ tũtirĩ andũ akuna watho twĩkaga maũndũ cararuku na tũtirathi gũcirĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ tũtirathi gũcira ũndũ mũru na maũndũ marĩa tũgũcira nĩ megũteithia a Kenya ona arĩa matarĩ a kĩrĩma twarĩrĩria ũrĩmi akorwo ũrĩmi witũ na nĩ ndagweta twĩna thĩna na igoti rĩrĩa rĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa makadamia ũrĩmi wa avocado twĩna thĩna na igoti rĩrĩa rĩkĩrĩtwo rĩa kũrĩbia arĩa mena nyũmba cia gũkomborithia twĩna thĩna na igoti rĩrĩa rĩkĩrĩrwe small scale businesses nĩ maũndũ macio nĩ maũndũ maingĩ common kũrĩ a Kenya ingĩ kwoguo twacira twĩkĩrĩma akorwo nĩ tũgũtindĩka maũndũ mamwe mathengathengio the maũndũ macio matikũbenefit andũ othe nĩ matũracira twĩ nyũmba no tũracira ũndũ ũngĩguna Kenya yothe na twagĩa na ũrũmwe wa kĩrĩma ũrongerera binya ũrũmwe wa Kenya na njuge andũ aitũ nĩ moya atĩ mũbĩrĩga wakagwa nĩ nyũmba nyũmba ingĩkorwo ikĩrwa mũbĩrĩga ũtingĩkorwo na binya na ũtingĩkorwo na ũrũmwe wa kũgacĩra Kenya nĩ ta mũbĩrĩga nacio nations akorwo nĩ Mount Kenya akorwo nĩ Mũrembe akorwo nĩ Kalenjin icio nĩ ta nyũmba rekei tũthondeke ũrũmwe witũ tũrĩ andũ a kĩrĩma nĩguo tũthondeke Kenya ĩna binya reke mũndũ wa Mũrembe athondeke ũrũmwe wake reke mũjaru athondeke ũrũmwe wake Mũkisii athondeke ũrũmwe wake reke andũ othe mathondeke ũrũmwe tũgĩe na Kenya ĩna binya na hihi nĩ kuga kũringana na ũrĩa ndagũthikĩrĩria nĩ atĩ atongoria arĩa marĩ ho nĩ ũrona weta magũithĩtie Wanjiku wa Mount Kenya nĩ tũronete mũthenya ũngĩ amwe ya atongoria gũkĩrĩ na wĩirano ũkona ũyũ nĩ athiĩ haha nĩ arenda kũmenyeka nĩ ũreka na maũndũ marĩa mangĩ atongoria arĩa twĩnao Mount Kenya gwa kahinda gaka to we ũgĩkoretwo ho mĩaka mĩingĩ nĩ ũrerorera nĩ ũrona ta maragũithia Wanjiku gwĩ kũndũ kũingĩ matũgũithĩtie andũ a Kenya othe na ndĩraria a Mount Kenya rĩu ndĩraria generally a Kenya ingĩ mũno nĩ inyuĩ andũ a kũmemerekia nĩ inyuĩ mwatwĩraga nĩ mareganire na Finance Act ya 2023 na bunge nĩ moĩnde tweyona magĩthi makĩmĩvũtĩra kũu nĩ gũtũgũithia na mavũtĩire nginya Mount Kenya no mavũtire arĩa matanavũti nĩ anini na nĩ moĩkaine kwĩna kĩrĩro kĩingĩ kwĩna maũndũ maingĩ mataroka wega ona tarĩu maũndũ macio mothe ndagweta na andũ a kĩrĩma na andũ a Kenya nĩ maraga mũmwarĩrĩria kwĩna andũ anini marerutanĩria na maragĩrĩria na nĩ moĩkaine no arĩa aingĩ nĩ matũgũithĩtie Wanjiku thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mangiuga nĩ marenda rĩu gũkindĩra mũtongoria kana gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũkũmonia gacĩra na agĩkorwo harĩa mbere thauti yao iguĩke reke tuge atĩrĩrĩ ndũĩ mũcemanio nĩ wa andũ no ũboro wa gũkindĩra mũtongoria ũtigakorwo wĩ thĩinĩ wa agenda ndũĩ agenda ya mũcemanio nĩ ĩrathondekwo na tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa maramĩorganize nĩ tũĩ agenda bana atĩa gũtĩ agenda ya gũkindĩra mũtongoria na mangĩkorwo andũ a Mount Kenya nĩ marenda gũkindĩra mũtongoria tũtigakĩrarĩria na hena andũ angĩ ona toke tũkĩrarĩrie nĩguo thũmbĩ igĩthondekwo henda andũ angĩ he kĩũria nguonete mũndũ ũkũnjũrĩtie no nĩ ngũgĩkĩandĩkĩte he mũndũ ũkũnjũrĩtie ũhoro wĩgiĩ kana the former president wa kana Uhuru Kenyatta nĩ agakĩnyita itemi thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ kĩu nĩ kĩa mbere na ningĩ ũhoro wĩgiĩ former president na ningĩ athuri a Gĩkũyũ kũrĩ amwe marauga atĩ nĩ mũbatiĩ onake akorwo mũhari-inĩ wa mbere hau ketuge atĩrĩrĩ Uhuru nĩ aigagĩrwo maũndũ maingĩ mũno na ndigwĩciria andũ aingĩ arĩa mekuo makĩria arĩa maikarĩire itĩ nĩ mamũrekete anogoke ndagĩka ona ĩmwe kana makamũnengera gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake kĩa mũndũ wanatongoria bũrũri nĩ atige kũigagĩrĩrwo atĩ o mũndũ akorora tũgathi kũrora kana Uhuru oima hakuhĩ Uhuru ti ũmwe wa arĩa marabanga mũcemanio ũyũ na ũcio nĩ ũboro wa ma no nĩ invited angĩenda gũga ndarĩ aragweta ndiĩ ndĩraigua mũndũ ona ũmwe ugĩte atĩ nĩ amũrĩtie kana akamwĩra nĩ agoka kwoguo sofa ndiĩ ndĩramũigua no angĩũka nĩ wa
Mount Kenya na ndä må ndå å ngä må giria na ngithie thiini wa Nyamakima na maundu mangä kana ngirora Nairobi hau kabere turaugaga biacara ni cia Mũgĩkũyũ na tugetĩra ndeto ĩyo thaa ici Agĩkũyũ arĩa marahũra biacara wathiĩ kũrĩa poti-inĩ wathiĩ kũrĩa kũngĩ mena ciũria nyingĩ mũno makĩria mwana biacara ũyũ Mũgĩkũyũ nake mũmũbangĩire atĩa turoiga atiriri ona undu ino magoka ni makearia na marie mathina mao na ni njui ingi ni mabingite biacara ciao ona kuria thika ngithie ona micii mingi ni ugukora ati biacara iria nini na medium ni nyingi ibingite ona iria nene ona itari cia Gĩkũyũ na cia Gĩkũyũ no ciikite atia kwina thina wa environment iria andu marekira biacara kwina thina wa igoti ribana tarĩa rĩa mũkoroni punitive taxation kwina thina wa corruption andu mathi gwetha license gwitio bia guku gwitio bia mwena uyu ungi kwina mathina mingi muno reke andu moke mearie tucerie kibonia na thiini wa mihoro eno iria irathie na mbere na iria iragithie na mbere na kuhutia muno makiria wa Njikũ ni turonire kuria Murang'a andu magitwikirwo ni ituika na maundu mangi makiingirio uteti thiini wa andu magithie guteithia hihi ateti marahuthira muingi wa Mount Kenya gwitwa tari ndaraca kumakinyukithia hau hangi kwi handu hagakinya ringi mundu uyu wa Mount Kenya arigwo ona Mũgĩkũyũ mwenzangu ngumwitikia atia ndireciria atiriri ni turitie na tukoria ara maikarire ite tukoiga atiriri twina mbia citu gikabu gitagwo exchequer twina mbia citu iria ciunganagio kuriwe kwi andu othe kwi nginya mundu utewira tondu wathi kugura mutu ni ukuriba igoti wariba boda maguta aria magukua ni maribite igoti na koguo mbia iria wariba imwe ni cia igoti ndiruga atiriri gikabu kiu gitu tutikebokere mundu uria uthinitio ni ituika kana agathererio ni mai tutikamwibokere gutethua ni mundu umwe ni gitonga kimwe kana igiri gitonga kimwe kana muingi ungi mutethia ni bakishishi no thirikari iria ikuo utongoria uria wikuo urute mbia icu citu uteithiriria andu aya na turenda ara mekurutwo roi-ini akorwo ni Nairobi akorwo ni tauni icingi ara matwikirwo ni micii yao ta ku Murang'a guti county tena affordable housing affordable housing irakwo na mbia iria ciititio we nani kiabinya irakwo na migunda ya muingi andu aya ni manengerwo ni nyumba icio maikare cio ukorwo ni uteithio twa manengera turi andu a Kenya tondu batibata wa kwiraga mundu uria mucii wake urite kana ni mai mahiu kana ni kuria thiine wa Mathare kana ni Mukuru uramwira thengia thiku na ni mundu indo ciake ciothe ithiite ndena mwihoko munengere nyumba yo ya affordable housing na akorwo itarikite methere handu mangiikara temporary metereire guthie micii yo ya affordable housing turoiga atiri andu ni matangikirwo ni ona ndina riciria ati ona korwo aria meite-ini no mende ona no macamire andu fees ya tamu ino na to acio atwikire tondu andu othe a Kenya mena thina muige ni undu wa githina giki giukite thiine wa 10 billion iria iratwikire nicio iguteithia andu aya ndukireke billion imwe kirihe fees ya tamu ino aciari manogoke tondu ona muciari uria nyumba yake tatwaritwo ni mai ni andu aingi mena migunda ya wethukitio ni mai matekindu mekugetha kwina mathina matiganite na turouga gikabu kiu gitu atongorie muigue tukwenda giteithie andu a Kenya we ni ureciria ta twina thirikari ya bottom up uria andu merirwo ni tondu ndamenya bottom up ni kuga atia no ikorirwe ndamarora uria marekania ni kuga urute mbeca bottom ireo ni andu up uguo niguo ndamiona ndirona ati ukungania tubeca turia tuothe mundu uria withi oima natuo ona tuirio turia tu mathani-ini umutige uguo tukario kuria iguru tondu turona andu aria me iguru makiria na giciko kinene riria andu a Kenya marathinika
biashara ni ciahingirwo na nima ni cihingitwo na njira nene na uhoro wigie Mount Kenya na thukuru woka hari undu uyu wa muihuro ndiwe kana thirikari ya Kenya Kwanza ni wonete ta ikite uria gubati gukorwo gwikitwo ndirona tatukanire tondu tariu ni mugite kubingurwo thukuru Jumatatu iroka na nima ni undu urendeka thukuru ibingurwe no ni marorete makona ni thukuru cigana itwikite kambe ya guteithiriria aria mathinitio ni muiyuro wa mai ni marorete makona ni cukuru cigana ona korwo itena andu maikarite kuo ithukitio ni mai na maundu ta macio ngona atiriri ngona ta tureka maundu tutekurora no akorwo ni makivangite tondu ndindeigua maniriire kana gukabeano statistics cia thukuru iria ingikorwo ina andu reke twirorere tuone ura mandi gugathii no ndirona gata mangira rorire ona kungithi kiumia ya kathatu no makorwo meshua ati thukuru ni ciatwika prepared na andu aria moimakuo ni marutwo nguiguaga andu makiurio umuthi na maikarite thukuru meguthie ku reigua andu makiurio guo through amemerekia koguo riu arora ukona ta andu maratukanirwo no ngiririkana message ya kuga thukuru itikabingurwe yokire thaa 7 cia utuku andu ingi mari matwarite ciana ciao ngari-ini na imwe ciakoretwo ciakinya Nairobi rucini wikamenyeka thukuru itirabingurwo maundu ni mendaga gwikwo na mutaratara mabana andu marenda utethio tugithio guo turikiriirie mheshimiwa ni uhoro tucoke hari murutiri wa njira wi kamiti-ini iri irabanga thiini wa mucemanio ucio na kamiti no ngwihoka ina list ya andu aria manyitagwo ugeni mundu ena igongona ni akinyitanaga ugeni hihi ni atongoria tariku munyitite ugeni sofa atiriri ugeni tutiri turanyita mundu ono umwe tondu gikaro kia Limuru gitikinyite no turathi na mbere na kwibariria no turathi na mbere na kugia na mibango na nima ni gugakorwo na andu akwamukira andu magikinya na kumonia kule mangeikara mibango yo riu ni bindi iguru biu na koguo we mutongoria uraigua ngiaria akorwo ni urenda guka reke tumenye na niguo mibango igacire na we ureciria ati gwi kindu gikagayo Limuru tukagaya ndeto njega na tukagaya o mundu akagaya meciria make na niguo twatukanira meciria macio tucerie njira ya gwiteithia nayo koguo kwina andu mareciria ni gukagayanwo indo ndireciria kuri andu aria mangienda guthukia mareciria eta mangira andu kagwe kindu giguthi kugayanwo tukagayana ndeto njega koguo kani ukainuka wina ciugo igire ithatu njega ungitwarira andu aria utigire mucii no ni mucemanio wa mundu kwiyendera koguo ni we ukerehe wikinyie na wicokie uke twaranirie mucemanio uyu wina mwahu mwahwate kwe mwaho uyu wa Azimio kwina atongoria Mount Kenya Azimio kwina amwe a Kenya Kwanza mundu wothe uraria ruthiomi rwa Gikuyu na gutira umuthi tuma na mutongoria umwe thiini wa kubariria akorwo ni wona ndisho akiaria na ni arearia kuigana wa UDA no akoige mucemanio-ini uriku twina andu angi matarenda kurianirira no muigite ni magoka ki mucemanio nie ndingikwira ni mundu ukearia mundu yaria ta mukristiano okay sawa guti mundu mundigiririe guka thiini wa mucemanio uyu no guti mundu wina special invitation ona nyita kire na special invitation na tunyite wega ati mucemanio uyu witanitwo ni atongoria makiria ya 30 atongoria akuma Mount Kenya na wenda gukorwo wi thiini wa aria maratabarira mbere ya mweri icio uko join uka ukorwo we umwe wa aria marathondeka mucemanio tutibingite dakika imwe tu wire mu Kenya kaundu niguo ngurekererie dakika imwe tu no ngwirire mathina maria twinamo turi andu a Kenya na makiria andu a kirima mathina aya ni ithu tugwitethia ukaitucire ukaiturikanire na twi Kenya yothe tondu twathondeka twi kirima tugucoka tuthondeke twi Kenya guti mundu ungi ugoka gututethia nini nawe ukaitwicirie na tumenye ati tungiaga kuthondeka njira iria tuguthie itari dundu riringagwa na njugu memwe ukaitucire
Aya, thegio muno Mathakarwa ni mutongoria wa kiama kia na Kenya. Ni tukuma na kahinda kega na ngwihoka nitwacokia imwe cia ciuria ciaku we munyite ugeni thiini wa mucemanio ucio wa mundu wothe urakienda gugekinya gereire kwa ndagika ino ndaramenyithio ni Regina twambe twikirie oro hanini no nitugucokereria thutha wa ndagika citari kunene. Kereria gĩikaro kĩa mũthia gĩa gũthuthuria minista wa ũrĩmi maitũ kamĩtĩ ya andũ 11 ya Senate na ĩrĩa ethukĩirwo gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ tuĩte kwaga gwĩta aira akuonania thogora ya bataraitha ya Mathara yarĩ ya mahingo ya gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira ũyũ thikũ ya gatatũ ũmũthĩ. Mwaho ũmwe wa kamĩtĩ no ugĩte no mũhaka minista Linturi akuwe mũrigo wake wa gũkorwo akĩhĩtithia arĩmi amu nĩwe warĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kumenya wega bataraitha nginyanĩru na ĩrĩa ĩtakinyanĩirie ikĩro kũrĩ arĩmi. Rĩrĩ nake wakiri wa Mithika Linturi Muthomi Thiankoru augĩte atĩ gũtirĩ woira mũiganu ũtengemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno wa kũhagũra minista ũyũ. Stands here to try and run away from responsibility. Yes, farmers were affected. Farmers who are protected by Article 46, which provides for protection of consumer rights. Yes, poor farmers. So as the committee deliberates on this, please bear in mind that farmers were affected, farmers are crying. You may bury your head in the sand, yes, you may. But at the end of the day, there is God. And the issue of transparency has not been achieved in this process by virtue again of the CS failing to do his part. The CS on a number of occasions, and the public is aware, has come out to actually call it different scenarios. One, there is no fake fertilizer. Two, no, it is a soil conditioner. No, it is substandard. That itself erodes public confidence. How do you expect us to trust you with that same office that we as taxpayers pay our hard-earned money to contribute to the GDP of this country? And you stand and tell us different... Tuhutie ciĩgiĩ mathako na timu ya bũrũri ya tengeri arĩa marĩ na mawathe no mathiĩte na mbere na gũtabania meharĩria mao thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo gũkũ Nairobi mbere ya mahenya ma thĩ na marĩa magatabanĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan kwambĩrĩria tarĩki 17 nginya 25 mweri ũyũ wa gatano. Simon Muchai ũrĩa nĩ njorua wa maita merĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Paralympics ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 akiuga atĩ nĩ ethagathagĩte oro wega gũtigĩrĩra atĩ nĩ amatha mweke wa mashindano macio nake Priska Jepkemei na ũrĩa nĩ wa mbere kũnyita itemi thĩinĩ wa mahenya maya ma thĩ ihenya rĩa mita 1,500 oigĩte marĩ na timu ya bũrũri nĩ magatigĩrĩra nĩ mamatha ngũga citiganĩte. Kwa kampeni kule Kapsabet na ndio tumekuja ya Nairobi, ndio tunaondoka Sunday, tumefanya mazoezi kabisa. Najua kwamba naenda kuingia hiyo namba 1 2 3 ndakuwa ndani. Nashukuru Mungu kwa umbali ambao ametutoa tangu tulipoanza matayarisho ya mashindano haya ya Kobe. Tulianza kule Nandi Hills, tumekuwa tukijitayarisha vizuri hadi ambapo tumefika hapa Nairobi, na tuko na matarajio makubwa kama team. Tunapoenda kule Kobe tutajikaza ili tuweze kuqualify tupate nafasi ya kwenda na hatiri ũndũ tangaja hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma inorotha ithatũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũkorwo gĩtwarana hamwe na ithuĩ. Niĩ ngũgũtigana tabarĩra ya wathire kũ no thutha mũtheri nĩ tabarĩra ya mũgithi. Nĩ wikendi andũ no merekererie mauma thigũkũ na nĩ wikendi koguo no wĩrekererie na tabarĩra ya mũgithi. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ. Niĩ nginyagia kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte gũkwendera wikendi njega na Ngai akwende. Njĩtagwo Shimo Joseph, tũgũteithanagia na Njoki Chege. Kwa heri. Tabarĩra ya wathire kũ ciumia igĩrĩ thiru nĩ yamũrĩkire rũgano rwa kũũra kwa Benta Mũkami makĩria ya mĩaka 30 mĩthiru. Benta Mũkami arĩ kairĩtu ka ũkũrũ wa thĩ na gũtiarĩ na mbica ahũrĩtwo ihinda-inĩ rĩu. Hihi citũteithie tabarĩra-inĩ ĩno.
ngĩenda kũmenya mwana wa mwarĩ wa maitũ worire 1992 December. Twamwĩtaga Mũkami na rĩu akĩũrorĩire kũ itũra rĩtagwo Korogoco, na ndarĩ kuo ngĩruta wĩra kuo ngĩrererwo riboti ya mwana ũcio nĩora. Ndoria nyina njĩrire mwana ndanathi nyũmba, na hau naho mwana orĩire, na kuma hau akĩaga. Mĩaka-inĩ ĩyo thutha wa mũirĩtu ũcio kũiywo na mĩhang'o ya kũmwetha kũringa ihiga, famĩlĩ yake yatigirwo na kĩgagayo. Wethanĩte na mwana ũcio nginya ihinda rĩkaga, na rĩu nĩ ũndũ wa Inoro wathire kũ, ngĩoya ikinya rĩa kũmenya ũrĩa ngũnyita Kibe. Njĩragwo kwarĩ sister twahanaine nake, netagwo Mũkami. Niĩ nderirwo nĩ kũiywo aiyirwo na maikana na my mother na my father Nairobi. Mam nĩapacire na ndaenda burafa. Ona kũhana ũguo, thutha wa kũmemerekia rũgano rwa kũũra kwa mũirĩtu ũyũ, nĩ tũrahithũririe ũrĩa gwathire na mbere. Mũirĩtu ũyũ endeirio mũtumia mũna ũtarĩ ũhoti wa kũgĩa ciana, na nĩwe matũraga nake. Ihinda-inĩ rĩrĩ, famĩlĩ ya mũirĩtu ũyũ ĩreharĩria gwĩka DNA nĩguo gũkũrana mũirĩtu ũyũ makĩria. Ndacokire ngĩthiĩ kwa neighbors arĩa twariganĩtie, na arĩa twariganĩtie nĩo manjĩrire harĩ neighbor ũmwe onire oete mwana ũcio menake. No ndathiĩ kwa neighbor ũcio ndiamũkorire. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩthiaga na mbere, na kuo mwena wa Gĩkondi Mũkũrwe-inĩ kwĩna andũ maretha andũ ao. Rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Angelo wa Njaũ wa Gathungu, na gũkũ gwĩtagwo Mbarĩa Gĩtũ, na nĩ Gathũiti location, Gĩkondi sub county, Mũkũrwe-inĩ division. Mũthuri ũyũ aretha mũriũ wake. Mwanake wakwa wa gatatũ, tondũ nĩ wa gatatũ ndĩ ciana ithatũ niĩ, na nyina ao akuire tene mũno makĩria, mũtemũrũthe kinya natharĩ, no ngĩmathomithia na ngĩmarera marĩ othe. Rĩu mwana wakwa wa kerĩ, mwanake wĩtagwo John Maina wa Njaũ, nĩwe wathomire Gathũiti secondary school, arĩkia agĩcoka agĩthiĩ Kĩmathi na akĩoya diploma electrical. Nĩacokire agĩthiĩ Nairobi gũthũkũma, na athiĩ gũthũkũma atũra kũu, na nĩaroka maita maingĩ mũno gũkũ, atũgĩthika my brother arĩ o gũkũ, ona thutha ũcio ũngĩ nĩokĩte noka, no nĩ ndathiĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo ĩmwe na kũu, no maikaraga na mũirĩtu ũngĩ wa my sister na my brother ũrĩa mũkũrũ kũrĩ we, nĩmakoragwo nake mũno makĩria. Rĩu niĩ nĩndamũhũragĩra thimũ maita maingĩ mũno na takahũrĩra, na agokaga gũkũ na tũgakĩaria nake mũno, akandehera kĩndũ gĩa kũrĩa kĩ. Orire atĩa? No kũrĩ mweri wa kenda 2016 hau ũguo nĩtwaririe nake, na twarire nake agĩcoka akĩndũmĩra mbeca cia mũico ciringi 1,500. Andũmĩra 1,500, rĩu ndiaumĩte haha nĩguo thiĩ harĩa Kĩanda, ũrona harĩa Kĩanda ndarĩ o gũkũ. Rĩu andũmĩra gĩcoka ngĩikaranga ngĩigua mũndũ ndamũhũrĩra thimũ no mũteja. Niĩ ngĩrigwo kaĩ mwana ũyũ wakwa kathire kũ. Tũtimenyaga kũrĩa athire, twathiĩ town twaikaraga nake, na tũcoka tũgĩtigana nake, agĩthiĩ agĩkombora nyũmba yake, no wĩra arutaga kũrĩa Mamba Village, wĩra wa thitima. Na kũrĩ mweri 19 nĩyorire 2016, norire na njĩra ĩngĩrigania atĩa, twahũrĩirwo thimũ nĩ my cousin, gĩthiĩ gwake nyũmba, twĩkora ti kũhinge, no canja ya thimũ yarĩ hau, nĩho twambĩrĩirie kuoya process ya kũmwetha. Indo ciake nyũmba yakoretwo athama ona ranĩte wiki ĩmwe, koguo no gĩtanda kĩarĩ kuo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ kuo. Nĩ mũrĩ mwaigua kuonekana gwake? Twethire, tũgĩthiĩ police station ya Mwiki, tũgĩthiĩ Kasarani, tũgĩhũra ripoti, tũgĩkorwo no tũthiĩ tũmwethe kũrĩa industry area, no akorwo nĩ kũnyitwo anyitĩtwo, tũgĩthiĩ industry area,
tugi tukeneo failo cia andũ arĩa othe manyitwo ihinda rĩu tukiona hatirĩ rĩtwa rĩake turarĩona hau. Ũndũ ũcio ndarĩ family, arĩ mwanake mũnini, arĩ mwerũ na njuĩrĩ hana tarĩ ya kĩmira, na igego rĩake rĩ haha rĩarĩ imethũku, nĩ akona gathundo haha, na nĩ mwerũ na size nĩ tatuiganaine na ũraihu. Njohi nĩ anyuĩte ĩkamũingĩra. Rĩu hau nĩ nyonaga ta hihi Maina angĩkorwo onire handũ angĩnyua njohi, akĩnyua hihi akĩriganĩrwo, kana agĩthiĩ harĩ kampani ĩngĩ ya kũnyua makĩnyitana akĩriganĩrwo nĩ gũcoka na mũciĩ. Marĩ na mwĩhoko nĩ ekuonekana agacomoko na haha kĩhingo-inĩ gĩkĩ nĩguo thamica kwa cingĩraga. Aca ndaheagwo mũrigo mũnene tondũ ona mũndũ ũrĩa akĩmũbataraga no baba wao tu, na baba wao ndakĩna ciana ingĩ areraga, nake brother yake akĩna mũtumia na ciana na wĩra wake. Nĩ arakaĩrwo acoke na mũciĩ. Nĩ Maina ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Maina nĩ ngũthomithĩtie ngakũrera kumũrwo mũnini ndiũka na ndũngĩririkana mamiguo, ngakũrera ndĩ o nyiki na ngagũthomithia, ngendia kahũa, ngendia mĩgũnda, na niĩ nyendaga ũcoke oro haha nguone, ngagũtigĩra mũgũnda waku ũrĩ oro haha kinya harĩa ũngĩaka. Mũganyũkwa nĩ ndamwĩrire ake mbarĩrĩa na haku nĩ handa tingĩtiga mwena ũyũ ũngĩ ũke wakeho, na niĩ ngĩthiĩ kĩanda. Niĩ mũrĩ ciana ciakwa-rĩ mũkoragwo mwena ũkũrũgongo na niĩ na kĩanda, nĩgetha tũngĩũka gũka mũciĩ ũyũ-rĩ niĩ mũkũmĩtũnga. Koguo ndakwĩra Maina coka mũciĩ. Niĩ no nyende kwĩra Maina harĩa arĩ atĩ nĩ ndaigua ithe nginya nĩ amũhete mũgũnda. Nĩ kũrĩ marĩ nao kũu angĩkorwo arĩ na matiũĩ ona magathikwo tiga we ohetwo mũgũnda. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ harĩa othe angĩkorwo no ndĩmwĩhoe acoke kwao mũciĩ, nĩ tondũ famĩlĩ yao nĩ mwetereire, na famĩlĩ yao ĩcokwo nĩ thayũ na ĩgĩe na gĩkeno ngoro, tondũ ndĩmwĩre ona angĩkorwo harĩa arĩ nĩ orĩire njohi-inĩ, akona hihi tainũka, akoneka mũndũ wĩna gĩconoko, niĩ no ndĩmwĩre atĩ oke o ũguo angĩkorwo ahana, famĩlĩ yao ĩmwetereire na ĩkamũkĩra ũrĩa agoka hana. Twina mwihoko munene ati John Maina wa Njaũ kuma itura rĩrĩ rĩa Wahari Gĩkondi Mũkũrũ-inĩ nĩ ekuonekana. Oro itura rĩrigainie na gũkũ kwĩna mũirĩtu ũngĩ ũrĩte Priscilla Nyambura kuma itura rĩa Nyagĩci, nake nĩ anyoteirwo kwao. Reke tũthiĩ kwao tumenye ũhoro wake makĩria. Ona kuo mũciĩ-inĩ ũyũ kĩrĩro no ta kĩu gĩa kwa mũthuri ũcio. Nĩ ndiũrĩa gwathire na mbere, tona twarĩ okĩte December ya 2003 na tũgĩkenanĩra mũno na tũgĩtiganĩra tũroka 2004 April. Ndaigana gũka na ndaigana kũheana information o ĩrĩkũ ndaroka kandaniago. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ twetagĩrĩra Priscilla oke, na ndaigana gũka kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ gwĩtagwo Nyagĩci Kĩirũngi sublocation. Wa mbere gĩtũmi nĩ ndete andũ mũno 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 mũno. Mũndũ wa family ĩno aumagarire mĩaka karũno mĩthiru. Nĩ my sister. Aumire gũkũ akĩamba akĩandĩkwo Nairobi, agĩcoka atagũcoka gũkũ kuma 2004 kinya ũmũthĩ. Kuma mwana mũnini nĩ akoretwo thĩinĩ wa cukuru gũthoma, athomeire Kĩamũrathe Primary School, agĩcoka agĩthiĩ Kandindi Secondary School ĩrĩa atahotire gũkorwo akĩrĩkia, tondũ nĩo acokire akĩgĩa kana gakairĩtu getagwo Teresa Wambui. Kana kau nĩtwaikarire nako gũkũ ihinda ta rĩa mĩaka ĩno ũguo. Rĩu mwaka ũcio akorirwo ategũcoka gũkũ nĩguo kanjagĩrĩria cukuru. Na niĩ ndagatwarire cukuru, nĩ thingatanĩte na kana kau kairĩtu na kamũirĩtu gagathoma, gagathomera Kĩamũrathe Primary School, gagathomera Karima Girls, gakauma Karima Girls gagathomera Nairobi University. Rĩu nĩ karakoretwo graduate mwaka ũcio ũrathirire. Rĩu nĩ ndĩraigua ndĩna thirĩ na no nyende o mũno oke one mwana ũcio wake na aikaranie nake. Rĩu onake mena mwĩhoko nĩ arĩcoka na mũciĩ. Sister ndĩmũrikaga tondũ arĩ mũirĩtu mwĩhorereri
ndarĩ maũndũ maingĩ na ndangĩahĩtĩirie mũndũ, na angĩakũhĩtĩirie nĩ arĩ ngoro ya kuohera na gũkũrekera. Arĩ mwĩnyihia mwendia andũ mũno mũno mũno. Kũrĩa akorirwo akiura, akorirwo imĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, akandarĩria athi kũhang'ĩra mwana wake nĩ mũtũrĩre wake, rĩu nĩgetha ahote kũmũheaga irio na kũmũkorwo akĩmũhe mabataro make, akĩnjĩra niĩ ndĩmũikaragĩre na mwana. Rĩu athi Nairobi ndacokire gũcoka gũkũ. Koguo mũndũ wothe harĩa othe angĩkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa ikondi mũkũrũ-inĩ, no ndĩhoe aranĩrie na bamĩrĩ yao nĩgetha ngoro ciao itige kũinama. O kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ, bamĩrĩ no ĩtĩkĩre ona kũmũgĩra nĩgetha acoke na mũciĩ. Nĩ maramũthaitha etĩkĩre kũhũndũka na arĩ mwarĩ amuone na andũ a bamĩrĩ makene. Pisira ũngĩkorwo nĩ harĩ handũ ũranyona no ũnjarĩrie, niĩ Esther Njoki, sister ũrĩa mũkũrũ ũrĩa watigĩire mwana waku Teresa Wambui. Nĩrongũririe ũcoke na mũciĩ, to mũciĩ witũ wĩra Teresa Wambui ndũgĩtĩka mũciĩ ũtarĩ ho. Na Nyambura nĩ tondũ no twende acoke kwao nĩgetha ngoro cia bamĩrĩ yao ĩiganĩre. Koguo tũngĩhoya harĩa hothe angĩkorwo arĩ acoke mũciĩ, ona angĩkorwo nĩ wathire wĩra ona kũritũhe, coka tu o ũrĩa ũngĩkorwo hana nĩgetha bamĩrĩ yaku ĩiganĩre. Koguo Pirisira Nyambura kuma mwena wa Nyagĩci gĩkondi mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũngĩkorwo wathire ku mĩaka 20 watigire mwana waku ona taingĩrĩte thukuru, rĩu reke tũkũmenyithie nĩ athomire na nĩ mũndũ mũgima. Aroria mami wao eko oima na wendi mũnene wa gũka haha ĩndĩ ndanahota. Tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũcoka na mũciĩ na andũ anyu nĩ magwetereire mũno. Wathire ku Pirisira Nyambura, jetagwo Simon Kibe.